Kwa thĩinĩ wa kũgia ngia ndona mũthoni ta akũrire. Tarĩ mũkũrũ ndona ndaramenya icio rĩ. Ndona tarĩ we mũkũrũ, tarĩ cio irokire thutha, we nĩ wa kabere. Ĩĩ, na ũrĩ wakira ũgeciria hingo kana mahinda macio ma tene rĩ, gũtarĩ thimũ gwaikaraga atĩa? Tondũ we ndigwĩciria he handũ ũkorete gũtarĩ thimũ. O niĩ? Ĩĩ, kana rĩngĩ nĩ tuge nĩ ta ũhoro ũcio ũrakiuga okorwo nĩ ta Niĩ gũthiĩ nĩ rĩu. Thimũ ciangorire niĩ. Oh, acio aca. Ai. Aca, ithimũ itigũkorete, nĩ ũracikorire? Aca, nĩ ciangorire. Thimũ rĩ, niĩ okorwo nĩ ũkorete thimũ, hingo wagũraga iria ciatuĩkire nĩ ciagĩũka cia mbere, ici rĩu rĩrĩa ciagĩtuĩka mobile nĩ cioka, ndũĩ wathiaga wagũra thimũ no nginya ũngĩekire kĩndũ gĩtagwo registration. Okorwo nĩ raini yokaga ĩgoka na kanyamũ ta gaka gakorwo ga CD, kesi ya CD, na yakorwo nginya na certificate hau thĩinĩ ya raini gũkorwo atĩ kuonania nĩ wagũra raini. Na okorwo nĩ kĩndũ ta airtime ihinda rĩu, ti tene mũno, no ti harĩ niĩ harĩ no akorwo arĩ tene mũno, gũtiarĩ na kandi ya mbeca ĩngĩ tiga ya ciringi 1000 ya airtime. Ĩĩ, gũtiarĩ na kandi atĩ ici cia 250 na 500. Na nĩ yathiraga na ihenya ta ya thikũ ici kana? Ona yagĩthiraga na ihenya makĩria nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũtiarĩ nyamũ ici rĩu rĩrĩa gwatuĩkire atĩ andũ nĩ manegena mũno, thimũ nĩ cituĩkire expensive, ciarĩ cia andũ a biacara. Koguo wagũra thimũ ihinda rĩu ũguo around 2000, mwaka wa 2000 rĩ, thimũ kaingĩ kuma mwaka wa 98, 99, 2000, thimũ ciagũragwo nĩ andũ, mũndũ wĩna mabiacara manene. Nĩo makoragwo na thimũ. Gagĩcoka ũgakora atĩ okorwo nĩ ta raini, waigua raini yaumaga 2500, rĩu nĩ ũigua mũndũ akwĩra atĩ ũgũre ũheo raini, ũgũre airtime, kana ũkũheo raini na ũheo ĩna airtime. Andũ arĩa marĩ kuo kabere no metĩkanie nani atĩ raini ciaumaga ciringi 2500. 2500. Ĩĩ, ũngĩigua, especially ũngĩigua mũndũ wĩna thimũ raini 0722 thaa ici, na ĩkorwo ti kũgũra aragũrire thutha atĩ ũkauga akorwo nĩ raini ĩrĩa warĩ nayo ya mbere rĩ, nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio angĩkũhe mathĩna marĩa anacemania namo nĩ ũndũ wa thimũ, no ũmake mũno. Ĩĩ, tondũ airtime yarĩ ya ciringi 1000, thimũ wokaga ũkagũra. Nĩ twekagĩra kĩndũ gĩtagwo mĩhuko ĩngĩ yarĩ ya retha, mĩhuko yarĩ ya retha, na kũrĩ andũ matongirio nĩ mĩhuko ĩyo mũno. Nda nda Kesi rĩu ĩgakorwo atĩrĩrĩ, ti ta tũtũ rĩu tũroka kuo tũtũ tũ class. Ndarikana thimũ icio ndacionaga. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ. Na nĩho hokire mathimũ metagwo wa 3310. Thimũ ciĩtagwo wa 3310. Ĩyo nĩyo yonekire rĩu ta yoka kũ revive kana yatuĩka ya kĩrĩu kidogo, tondũ iria ciarĩ kuo mbere ciarĩ nene nginya ciakorwo na kamũnyũgi tarĩ walkie talkie. Ĩĩ, ciahanaga karendio. Ĩĩ, yahanaga ta karendio. Ĩĩ, ndaciona. Ĩĩ, ciambĩrĩirie okorwo nĩ cia ta rĩngĩ Safaricom ciambĩtie na 072. Ciakorwo atĩ 0722, ciambĩtie 072, rĩu ũgacoka ũkaheo rĩu kũringana na namba harĩa wagũrĩra raini. Ĩĩ, nĩho woka ũgakĩregisterwo. Koguo ũngĩrora mũndũ ĩna namba ya 072, nĩkĩo ũiguaga andũ acio nĩ akiraga nĩ hinya mũno wone namba ĩyo gĩkũburaci tondũ Ĩĩ, by the way, ti raithi. Ti raithi. Na by the way, na ona namba icio no menya thaa ici kĩrĩa cikinyĩte anga 0 something, rĩu ona gũtirĩ 07. Ikorwo cikorwo 0, kwĩna cio 011 kĩndũ, acio rĩu nĩo arĩa nĩ call back, message, nĩo nĩ andũ a gũtũra mandĩkaga hi. Ĩĩ, no acio. Ĩĩ, hi. Ĩĩ, Na mbathĩ nga katanguria kahinda kau rĩ, tene rĩ, yani kahinda kau kanyu, airĩtu mamwetaga atĩa? Ready mwetaga airĩtu anga ready kĩndũ Ĩĩ, o madem. Ĩĩ, madem tu. Ĩĩ, dem. Nĩ marĩ na andũ aranda hitũ cia thikũ ici kana? Kĩrĩa gwekĩte, tondũ arĩa marĩ kũhingwo nĩ marutaga wĩra mũno. Matiatuĩte twana twa tũnyoni ta mũno. Acio nginya mũkĩendana na mũndũ hingo ĩyo rĩ, mũrendana na mũndũ nĩgetha mũthiĩ mũteithanie mũkũranie, ti aya rĩu aroka atĩ nĩgetha ũmũteithie mathĩna marĩa arĩ namo ma kũrĩha nyũmba na Na ngasi anga nĩ na thiri na anga kĩ kĩ. Na kĩ maũndũ macio maca hingo ĩyo marĩ moka nĩgetha mũke mũteithanie. Ĩĩ, tũnamenya rĩu a thikũ ici, by the makeup nĩ zinatupiga chenga ba. Ĩĩ, ndũngĩmenya mũndũ ũrĩa ahana. Ti ndwara, ti njuĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩake. To thikũ ici marenja kĩrĩa njuĩrĩ Jordan. Makagũra ena ngũbia ici cia njuĩrĩ. Ĩĩ. Agekĩra rĩu ũrĩa ũmuona na macuĩrĩ macio. Icio nĩ marĩ nacio thikũ kĩrĩa that time. Wigi. Ĩĩ ciarĩ o kuo no rĩarĩ ciekagĩrwo. Ingo andũ nĩ marĩ focused nga kũruta wĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ nyonaga andũ mena kũ relax kũingĩ mũno. Mũno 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 na gũkorwo atĩrĩrĩ ona mũndũ akĩingĩra rĩngĩ relationship-inĩ over expectant. Expectation ciake nĩ atĩ mathĩna make na makwa na ma andũ othe mothe mothe nĩ maku nĩ mwarakũrehera. Tondũ ndaraingĩra atĩ mwendane nĩgetha mũteithanie, araingĩra nĩgetha we oke kũrĩ we rĩu nĩgetha ũmũteithie. No menya kata hau ũguo hakĩrĩa ha kĩndũ kĩgwĩtwo makeup rĩ, yani hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ũrĩa wamuonaga e mũthaka noguo bado akoragwo. Ĩĩ no kũrĩ o mehakaga no matiakĩhakaga mũno. Gũtiarĩ na ici extreme cia thikũ ici kana ona ndawa ici inyuagwo njiguaga nĩ cia atĩ kwĩna andũ mũndũ nĩ arathiaga akaongererwo kĩ anga gũthiĩ ũkarutwo kĩ no ũkerũha. Maũndũ macio gũtiarĩ hingo ĩyo mũno. O to hena mũirĩtu by the hĩndĩ ndaingĩrĩte matatũ harĩa ũguo Kimbo ngĩũka o taũni. Na nĩ kwarĩ na jamu mũno to yarĩ mathaa ma rũcinĩ. And mũirĩtu ũcio anga ndaiganĩtie toro hĩndĩ ĩyo. And tũgĩkinya taũni mwena ũmwe ndwarĩ agĩcũnga agĩcũnga agĩthigina. Ĩĩ no ĩĩ akomeire guoko. Agĩthigina guoko. Ihinda rĩu rĩ kana gatene hanini rĩ nĩ gwakorwo na nĩ ũndũ wa gũtuĩka na gũtiarĩ nginya communication ndĩarĩ igũrũ ũguo. Nĩ gwakorwo nĩ ta thimũ nĩgetha ũngũhũrĩre thimũ ndakũhũrĩra ũkĩrĩkie kuoya thimũ ũguo rĩa mbere ũguo ĩkarenga ciringi 50 kuoya tu tũtarĩtie ĩkamba ĩkarenga ciringi 50. Koguo ndagĩka ĩmwe yathira rĩ ũgĩthiĩ ndagĩka ĩmwe na sekendi ĩmwe ningĩ ĩkarenga 50 ĩngĩ na nĩ waigua kandi nĩ ya ciringi nĩ ya ngiri ĩmwe. Nĩ ya ngiri ĩmwe. So gũtiarĩ na ona yani maũndũ nĩ marĩ mahũthũ mahũthahũthũ we. Marĩ maũndũ mahũthahũthũ. Nice. Gũkĩra rĩu tondũ rĩu mbia mwatũmaga atĩa? Ndũ wagĩtũmaga kũ? Watũmaga kũ na ciaki? Gũtirĩ okorwo nĩ ũrathũkũma okorwo nĩ mũndũ waku wĩnake ũrenda kũmũhe mbeca rĩ nĩ oke mũcemanie ũmũhe kaci. Okorwo nĩ gĩcagi no nginya ũngĩathiĩ na nĩkĩo ũiguaga rĩrĩ andũ nĩ mainũkaga wikendi rĩngĩ wathiaga nĩ ũndũ wa mamu wanyu kũrĩa gĩcagi rĩngĩ ũgathiĩ ũkamũtwarĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Gũtiarĩ ũhoro wa gũtũma mbeca. No ũtũmire na post na posta. Gũtiarĩ ũcio atĩ ici wĩragwo atĩ ni save na 2K urgently. Aca gũtiarĩ na maũndũ macio. Sasa mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ.